Mũingĩ matũũra-inĩ ma Thung'arĩ, Sũriũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia East na Kieni nĩ mambĩrĩirie gũtemanga mbembe ciao na kũhe mahiũ kuona nĩ irĩkĩtie kũma gũkũ makĩharĩrĩria mĩgũnda yao nĩguo kũhanda rĩngĩ. Kĩrĩa rĩu kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu kuona matinagetha ona kĩ, kũrĩa moigĩte ciana cia thukuru na akũrũ nĩo mahutĩtio na njĩra nene kuona matirĩ na gĩa kũrĩa gũkũ nakuo cibarũa ikĩaga kuona nginyagia arĩa mamaheaga matirĩ na mbeca. Kũrĩ andũ aingĩ mararemererwo, ũguo kũrĩ ona thĩna wa atĩ ũrĩa watwara nĩcio iragayanio nĩ ciana icio ciothe. Ũguo kũrĩ andũ mararemererwo makaga gũtwara irio, nao arĩa matwara ciana ciao itiraiganĩra itiraigania tondũ nacio ciana ici irio icio irarĩo nĩ ciana ciothe. Na ũteithio wa naihenya tondũ ona andũ arĩa aciari me hakuhĩ gũgĩkua nĩ riũa. Andũ nĩ marararĩra tondũ ũngĩrora mĩgũnda ta ĩno ndĩrĩ kĩndũ, yothe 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 ndĩrĩ kĩndũ, mbembe ihĩrĩte cia biti ĩmwe, nginya ng'ombe ndĩngĩkĩhũna ona ng'ombe nĩ gũkua irakua. Aĩ mbembe iria tũhandĩte nĩ ng'ombe tũratuĩra itinagĩa kĩndũ, ona mũngĩrora ũguo nĩ mũrona nginya mabebe maya mothe nĩ momũ. Nakuo gĩcagi-inĩ gĩa Kericho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, mbica ĩgathũka makĩria kuona mararĩra na matindĩra nĩmo maingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa irio na magetha. Kahũa nako gakĩambĩrĩria kũma nĩ kũhũrwo nĩ mbaa kũrĩa rĩu morĩtie ministry ya ngirigaca bũrũri-inĩ kũmaririkana na kũmarĩhĩra mathirĩ ta ũrĩa makoretwo magĩthaitĩra arĩmi angĩ ta igwa. Kĩhonia kĩa mathĩna maya, arĩmi rĩu makĩũria thirikari kũmekĩrĩra maĩ na kũmenjera ndobori nĩguo mahote kũrĩma kuona no mahote kwĩhũnia handũ ha gũtũra marĩ njara rũhĩ. Okorwo nĩ mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩrakũrire kuo, ona kĩ na nĩcio tũrĩaga. Rĩu ingĩhoya ta rĩu kuma ira, ta rĩu kuma ira ciana cirĩka kũrĩa ira kĩndũ thaa 7, matirĩte kĩndũ nginya thaa ici. Ingĩmwĩhoya irio cia kũrĩa. Ithuĩ na ithuĩ angĩkorwo twĩna rũni rũngĩkorwo nĩ tuoete rwa kahũa, nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa? Gũtũrĩhĩra. Angĩkorwo nyota nĩ maraheana nĩgetha mokĩre rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũtikĩheo mbeca tũkiriĩrwo angĩkorwo nĩ kũrĩ karũni. Rũni rũrĩa twĩ naruo ti rũni atĩ rwa gũthiĩ kũgũra ngari, nĩ rĩngĩ rũrĩa rwoka rwa emergency. Rĩu mbembe nĩ mabebe nĩ maromire, cirahĩa nĩ mbaa ciothe. Gũtirĩ kĩndũ no gũcimba tũcimbĩte gũkũ gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩ, no irio rĩ, tũtirĩ rĩu koguo rĩu tũtirĩ, tũtirĩ ahũtu tondũ rĩu nginya irio gũka itiũkaga, MP atũraga promises nĩ akũrehe rĩu koguo irio twaigua iraheanĩrwo na gũkũ, iria ingĩ gatei, twĩrĩgĩrĩire icio at least atĩ nĩcio tũgwĩka atĩa? Tũkũrĩa. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni akiuga wandi cia mũgũnda Gakawa na Thegũ nĩcio ihutĩtio na njĩra nene kũrĩa augĩte nĩmakwambĩrĩria kũheana ũteithio wa irio na mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo mathomo matigatharare nĩ ng'aragu. Nĩ mboco nĩ ĩromanĩrĩire ũguo reke tuge bũrũri nĩ mũru mũno ona ona handũ ha tũkorwo tũkĩheo irio cia mĩkebe kaba tũkorwo twĩkĩrĩirwo maĩ ũguo no tũhoe mũno thirikari ĩtũhe maĩ maĩ ma kũrĩma. Maybe 10 days from now tondũ nĩ twaheo statistic ndĩna statistic kuma kwa directors of education nĩ tũĩ twĩna ciana cigana well over we have over 12,000 learners in our primary in all our primary schools na tũreciria from grade 1 to grade 9 twĩna ciana nyingĩ tu koguo tũreciria nĩ tũkũmahe irio onakorwo nĩ irio irĩkoragwo irĩ staggered. Thirikari nayo ĩkĩranĩra kũigithia ngũnia cia kiro 90 mirioni ĩmwe kuma kũrĩ thirikari ya Zambia nĩguo kũhĩtana na thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa ũkũrĩire akenya mirioni 3.3 maitho gũkinyia mweri wa gatandatũ. Namba ĩno yaya kwambatĩra nginyagia mirioni 3.6. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Thung'arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.